Nĩ aikari a itũra rĩa Thura, Imenti ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Meru, makĩonanĩrĩria na kwĩrorera matigari ma mĩĩrĩ ya arũme erĩ arĩa matharĩkĩirwo na gũcinwo, magĩkũĩrwo kwagagia aikari mahinda kwa mahinda. Na tondũ cia mũici nĩ 40, ya 40 ya ekũĩrwo aya ĩkinyire marĩ na ng'ombe ya ũici na hau mũingĩ wĩna marũrũ wetana na wa mamundia. Ithuĩ twokĩra kwĩja kuona twaigua nĩamba nĩamba bakiuga choma choma ndaika itithau ndona betĩkĩrwo maguta beterũri tairi. Baraiyire ng'ombe gintu thaa inyanya cia utuku bagwatwa thaa kumi cia utuku na iba kuma rutere rwa mukongoroni ndio baumite. Aikari a Thura maugĩte makoretwo na mahinda maritũ O gwakĩa, magĩkora ciugũ ciao cirĩ ũtheri, ciĩko iria ona cianamacũngĩrĩria gũtabania mĩrũrũngano, magĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩhĩtane na imaramari iria cimatuĩte arangĩri, kuona nduma yaingĩra matikomaga makĩrangĩra mahiũ mao. Tũtimamaga ũtukũ na mũthenya tũtũraga tũ yaani batũtũkaria ũgwachimani ũtukũ na mũthenya tũtimamaga buru nontu bwa bũrĩa bũtũrĩte kũu bũtũbangĩkĩtie bwa ng'ombe. Aikari maugĩte ti thaburia, ti ngũkũ, ti ng'ombe, Gũtirĩ kĩndũ ekinaĩ matahĩtanaga nakĩo, na ũguo gũtiga aikari makĩhoyahoya. Ngũkũ bionthe nintũraga gĩcamarone kĩamba makinduka ibintu biakwa bionthe na tũchuburia nabi nabi na wheelbarrow naĩ naĩ ninkaraga thĩna nene mũno nĩũntũ bwa mba. Ngũkũ nintĩrĩthia ngũkũ, ntĩrĩthia mbũri, ntĩrĩthia mbi nĩũntũ bwa mba. Maabithaa a borithi magĩkinya harĩa gĩko kĩu gĩkĩkĩire, makorire ekũĩrwo aya moragĩtwo na kuoya matigari ma mĩĩrĩ yao marĩa matwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Meru. Borithi maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na mũingĩ ũkaririkanio kwaga kuoya watho moko-inĩ maguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.